nĩ macira ma kũmanina hinya wa kũrũngana mũthenya ũngĩ. Ũguo ona tũgĩthondekaga watho nĩ tũtige kũhũthĩra ũru Bwana Kimani. Alright. No tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa hihi thutha ũcio tarĩu ũngĩrora ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba nyingĩ gũkũ mataũni-inĩ kana gũkũ gwa Kameme ũkĩingĩra no nginyagia ũrĩ gĩthũrimwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũthũrimwo kũu nĩ gũkoretwo nĩ gũthiĩte gũtuĩkĩte tarĩ nĩ mũtindo rĩu no twĩkire mũtugo nona nĩ kaũndũ ka oro mũthenya no rĩrĩ tondũ niĩ ndanaingĩra kũndũ na kũndũ na tũtigũkĩenda gũkĩgweta marĩtwa ma kũndũ na kũndũ nĩguo ũgakora rĩngĩ nĩ waingĩra na ngari mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ harĩa security nĩ agĩceka ngari nĩ aceka ngari no gĩthemba kĩrĩa aceka rĩ nĩ gĩa kawaida ũkona no kanyamũ wagereria rungu ũguo gacicio keho gatwarithagio ũguo nĩguo ũgacoka ũkona thĩinĩ ndanekĩra ũritũ mũno aca rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkuĩte nduthũki kũu rĩ ũgakora rĩngĩ ngona ta bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ hau tũrĩ ũgwati-inĩ Bwana Kimani noguo uga nĩ tũtige kũmenyera to mũtugo atĩ gũkorwo mũndũ agĩthũrimwo akĩingĩra tuge kũndũ kwĩna andũ aingĩ akĩingĩra bengi akĩingĩra thoko-inĩ andũ nĩ matige gũtua nĩ mũtugo especially the security firms iria involved tondũ o ũguo uga niĩ ona ni ndanaingĩra handũ na ngaigua okorwo nĩ ka metal detector ngamenya wega ndĩna cabi no manjĩra atĩ ndute cabi njigĩrĩre harĩa no ngenda kũmenya ũrĩa megũkambiriana nani no kona matinamenya he kĩndũ kĩa cuma ngũkuĩte ngĩhĩtũka handũ ta hau angĩkorwo cuma ĩrĩa ngũkuĩte hihi nĩ kahiũ kangĩgera mũndũ ngero kana nĩ matharaita ma mũthemba o wothe mangĩgera andũ ngero nĩ tũtigai kũmenyana nĩ tũtigai kuoya ũhoro ũcio wa gũthũrima agendi kana andũ hĩndĩ maraingĩra mĩako-inĩ ta ĩyo kana buildings ta icio tũtige kuoya ũhoro ũcio tarĩ o mũtino. Ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩwarĩria na mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mũraya. Karanja wa Mũraya nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri na nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio koguo nĩ gũkorwo agĩtũtherathereria hihi harĩa tũngĩkorwo tũtekũmenya nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũno sector-inĩ ĩyo nĩguo nĩ gũgĩkorwo akĩnyitanĩra haha na ithuĩ wona ciahanda thaa 2:30 cia rũcinĩ na hiyo na gũkĩongerera ũgitĩri ũyũ no tũrakĩona okorwo nĩ CBD kana mataũni-inĩ manene kamera nĩ ciĩkĩrĩtwo nginya highway-inĩ no harĩ o tũndũ tũngĩ tũrahũthĩka na itoi tũtarĩ tũramenywo natuo tũrĩroragĩrwo kũ tondũ twĩrĩga kũigua mwanake wa Kiambu mũhũri biacara wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate no arĩkia kũnyitwo mĩgwate na gũtunywo indo ciake rĩ nĩ aheirwo gatawa kĩmeria na aheirwo gatawa kau kĩa hinya rĩu tũindo ta tũu ndawa icio biological weapons nĩ twaguo hihi twĩrĩkĩirwo atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩno ĩranyita matharaita ma mĩthemba ĩno ĩngĩ rĩ ĩnacio indo ta icio biological weapons rĩ tũngĩhota atĩa gwĩthema na ito iria irahũthĩra indo ta icio hihi mwacemania na mũtaaramu ũcio nĩ mũkũrania kĩũria kĩu tũindo ta tũu gwatuĩka atĩ mũndũ nĩ aheo ndawa na akĩnina thikũ ithatũ ũkaigua ciĩga ciothe ciake cia mwĩrĩ nĩ ciarega wĩra na aratuĩka nginya wa gwĩtwo. Alright, kũu no gwĩtwo kana nĩ kũninwo nĩ kũrutwo muoyo gwĩtwo akanyonaga tarĩ mũndũ ĩrĩa natural very natural wĩyo ũgagĩtuĩka rĩu no agĩtwo mũciĩ nĩguo nyũmba yaku nĩ yarĩka exactly ona gũtũmwo na ndarĩ anyway reke tũthiĩ oro karatathi-inĩ kau harĩ na rũgano rũtambũrũkĩtio hau ũguo rwĩgiĩ university kwĩna mũgomo wa arutani a university ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na rĩu kũragĩtuĩka atĩ irathi rĩu cikĩrĩte ki thĩinĩ wa university ciothe cia mũingĩ thutha wa gũkorwo mũgomo ũyũ ũgĩthiĩ na mbere rĩu thĩinĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa kiumia kĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV thirikari nĩ ĩraugĩte kũgerera minister wa gĩthomo atĩ ũhoro ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gwetherwo kĩhonia no kũronekana ta hihi kĩhonia kĩu kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩrakinya tondũ arigitani arutani aya no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo makĩgoma na kũgerera ngwatanĩro ya arutani a university ĩrĩa yũĩkaine ta UASU kana University Academic Staff Union na ningĩ gũkĩrwo na ngwatanĩro ĩngĩ ya Kenya University Staff Union KUSU aya nĩ manereire gũkorwo maigĩte mĩro thĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩtagũtĩa ngirimiti ĩrĩa maiguanĩire nayo
ĩrĩa nĩ ya mũigana wa mabirioni maingĩ ma mbeca, na thirikari kiumia gĩthiru nĩ yaugĩte atĩ nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 3.2 ũguo cia kũgeria kũhorohia ũhoro ũyũ, no kũronekana hihi ta kũngĩkorwo atĩ ũhoro ũyũ ndũrĩ ũragĩkorwo ũhoreire, na rĩu thĩinĩ wa irathi no ũkiri wĩkuo tondũ arutwo matirahota gũthiĩ kĩrathi kana marathiĩ kĩrathi no gũtikĩrĩ na gũgĩthoma, ona matiragĩthiĩ kĩrathi anyway, na magakĩgĩa na wagagu especially arĩa marĩ mwaka wa kana, magakiuga atĩ rĩu nĩ maretigĩra kana hihi nĩ magũkorwo makĩgraduate ona gwakinya December, na rĩu nĩ ũhoro ũragĩetererwo kuonwo. Ndiũĩ mũgomo ũyũ kũringana nawe kĩhonia kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ ũguo? Bwana Kimani, ũhoro ũyũ wanakorwo kuo na tũtiũĩ nĩkĩ ũtindaga ũgĩgĩcokera tondũ gũragĩtuĩka kĩrĩa mahĩtanĩtie kana mataraiguithania na thirikari nĩ gũkorwo atĩ marĩa maiguithanĩirie na hau kabere nĩmo matuĩkĩte makwaga kũhingio nĩ thirikari. Ũguo nĩ tũngĩũria thirikari ĩrore maumĩrĩra ma mĩgomo ĩno matikoragwo me maũndũ mega, tondũ nĩ tũrakoretwo twĩna gĩcanjama kana maũndũ ma Gen Z ica ikuhĩ, na ciana icio nĩgetha ikinye hau ikinyĩte atĩ igakorwo ciũmĩrĩirie cigatuĩka hardened, igatuĩka radicalized, na ikwaigua onacio nĩ ikumĩra na irũĩrĩre haki yao nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Tondũ gũkora ta rĩu arutwo aya aingĩ nĩ arĩa marĩhĩte hostels, nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa hostels icio, na arĩa maramarĩhia hostel matirenda kũmenya atĩ kana inyuĩ mũrathoma kana mũtirathoma, no nginya marĩhe hostel iria. Mbeca iria mararĩha nacio hostel gũkora mũndũ nĩ endirie aciari nĩ mendetie mũgũnda, nĩ mendetie mahiũ, arĩa angĩ mahetwo mbeca ici cia higher education loans board, no hĩndĩ ĩrĩa matarathoma mbeca iria nĩ gũthiĩ irathiĩ hathara-inĩ kana itirakorwo ikĩhũthĩka na njĩra njega. Na ciana iria nĩcio gũkora ningĩ nĩ cia rũrũngana nĩ ũndũ wa gũkorwo itegũthoma-rĩ, na nĩ ciana ciĩna ũgĩ kaigua nĩ ciathondeka ka gang, gatuĩka nĩ ka criminal gang. No angĩ no tũrakĩona tũgakena tondũ angĩ nĩ marahũthĩra ihinda rĩu gũkorwo makĩthomithia maũndũ mangĩ mangĩkorwo makĩmarehera baida. Tarĩu okorwo nĩ ũhoro wa academic writings, ndonire mwanake ũmwe akiuga we agũrire laptop rĩu ekaga academic writings tondũ ndoĩ akarĩkia gĩthomo-rĩ. Andeto nĩ ahanĩkaga na ithuĩ tũgĩthoma, no wakoraga he mĩgomo yekĩka thĩinĩ wa university citũ, no warora mũgomo ũcio harĩa umĩrĩire-rĩ ũthogothetwo no arĩa me thirikari-inĩ, tondũ nĩ hakinyire handũ gũtirĩ na mbeca cia motungata kana maũndũ marĩa marabatara thĩinĩ wa universities. Ũguo no gũthirwo mũgomo-ĩ, andũ makĩinũke mwaka mũgima-ĩ, mũgĩcoka gũcoka-rĩ nĩ mũkũrakũrire, nĩ mũhoreire, ona mũtirĩ na matũkũya, mũtirĩ na mayũ ma gũkorwo mũkĩrũa. Ũguo yarĩ njĩra ĩmwe yahũthagĩrwo nĩ kũringana na mawoni makwa, yahũthagĩrwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwatĩmwo, it was a taming tactic. No nĩ tũkũria nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonete Gen Z cikĩbehave, na nĩ tuonete na ciana ici hĩndĩ iraga mathomo maya na hĩndĩ iracemania hĩndĩ itarĩ mathomo-inĩ, kĩrĩa irakũria ti kĩndũ kĩega, na hihi twahota gũgakorwo na generation ĩngĩ ĩgakorwo ĩna mĩtũkĩ zaidi na ĩna hathara nene gũkĩra ũrĩa tũronire na Gen Z. Nĩ tũgũkĩhoka atĩ kĩhonia kĩa ndeto ĩno nĩ gĩgũkorwo gĩkĩonekana tondũ nĩ wega mathomo magĩthiĩ na mbere. Ataramu a gĩthomo marauga atĩ angĩkorwo mũgomo ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ta gũkiuga atĩ Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo kĩruta kana ĩkĩheana generation ya kĩrĩa kĩretwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ, a generation of delayed graduates. Yani kwĩna handũ ha mĩaka ĩno ya mĩaka mũgwanja kũ-graduate, na gũcererwo kũu nĩkuo ndauga nĩ kũra-radicalize ciana ici maũndũ-inĩ mategemainie na maũndũ marĩa marathomera o kũu gatagatĩ-inĩ. Na ningĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo weekend education standards, ikĩro cia gĩthomo cikorwo nĩ hinyaru, citirĩ na hinya, na of course arĩa maragĩthoma nao magagĩkorwo atĩ nĩ andũ matakĩrĩ na mwĩhoko mũnene mũno wa rũciũ. Nĩ tũgũkĩhoka atĩ ndeto ĩyo nĩ gũgĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiyo nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na thirikari yakiuga nĩ ĩragĩtũma mbeca, reke ĩgatũma mbeca tondũ ndimenyaga nĩ hakoragwo na gathĩna. Priorities citũ Bwana Kimani-rĩ nĩ irabatara kũrorwo werũ, tondũ tũrona atĩrĩrĩ, aya nĩ lecturers, nĩ twĩga gũkorwo na mĩgomo ya nurses, nĩ twĩga gũkorwo na mĩgomo ya mandagĩtarĩ, no maũndũ marĩa hihi mabatarĩ magakorwo matekũrorwo, na tũkona maũndũ mangĩ hihi nginya matarĩ budget nĩmo mararũmbũiyo nĩ thirikari, andũ magagĩkorwo na ruo. Na arutwo aya nĩguo ndakwĩra maraigua ruo rũingĩ mũno makĩona he handũ mbeca irahũthĩrwo nĩ thirikari na ndĩarĩ mĩbango-inĩ, ona ndĩabangĩtwo thĩinĩ wa bunge ta budget-inĩ, no nĩ marona mbeca cia bũrũri ikĩhũthĩka na njĩra cia mũthemba ta ũcio. Ũguo
nĩ maraigua ruo makoria atiriri kae migomo ĩno ĩtangĩamba kũninwo mwambe mũrũgamie maũndũ macio mũrahũthĩra mbeca cia bũrũri namo. Ona thina wako monena hihi ũngiuma rĩrĩ kuongerera harĩ ũguo nĩguo tarĩu thirikari nĩ yugaga tarĩu thirikari ĩkĩhingo thukuru cikĩhingũrwo rĩ thirikari yaugire atĩrĩrĩ mbeca cigakorwo cia capitation cigakorwo cikinyĩte akaunti-inĩ cia thukuru gũkinya mũthenya mũna tuge ta thikũ igĩrĩ ũguo nĩguo mauge nĩ ta rũciũ kana tuge nĩ ta Wednesday nĩguo gũkinya Wednesday yo rĩ gwakorwo mbeca icio tinginyu haya ici nĩ mbeca ingĩ nacio cieranĩrwo nĩ thirikari kũrĩhwo kũrĩ arutani aya a university last week nĩ ndaiguire minister akiuga ũguo niĩ na matũ makwa rĩrĩa aragia gũkũ thĩinĩ wa university hĩndĩ ya graduation ũgakora mbeca icio ningĩ nĩ cioya kahinda citirakinya nĩ ciacerithĩrio igũrũ rĩa ũguo rĩ no kaũndũ kau ũgũtaragĩria tarĩu mũndũ no ende gwĩka mathabu mĩcemanio ĩno ĩrathio gũkũ thĩinĩ wa State House nĩguo ũkaigua atĩ andũ ta 10,000 mauma kũu arutani wa mũhiano weekend ĩyo ĩngĩ marĩ kuo nĩguo makauma kuo mũndũ na ciringi 10,000 icio okorwo nĩ ndĩreka mathabu makwa wega nĩ ta milioni cigana milioni igana rĩmwe nĩ ta milioni igana rĩmwe rĩu ũgakora hihi milioni icio igana rĩmwe cingĩkĩrĩtwo mĩtaratara-inĩ ĩno ya agreement icio mekeranĩrĩire rĩ ũgakora hihi nĩ cingĩheretie hathara iria irathiĩ kanĩ arutwo aya no igua mararĩha hostel ũtũmire mwana university wendithie indo iria wĩna cio atũma mwana agathome arutani nao magatuĩka nĩ moya mathĩgĩ na nĩ matirania ũhoro wa kũmathomithia nĩ hathara nene mũno na tũngĩhota kũgitĩra ũguo Bwana Kimani angĩkorwo maũndũ marĩa matarĩ ma bata mũno ta gĩthomo gĩkĩ tũtiramekĩrĩra ũrĩa marekĩrĩrwo nĩ thirikari. Right, tukwamba gũikara harĩ ndeto ĩyo ĩgĩmainie na gĩthomo thĩinĩ wa karatathi gaka na ngathĩti ya People Daily tondũ ino mũthĩ nĩ hete ũritũ mũnene ũhoro wĩgiĩ mathomo harĩ na ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa maekire KIPSEA na rĩu matiramenyekana tondũ matiramenyekana kũrĩa marĩ tondũ matiendekithĩtie gwĩka kĩgeranio kĩrĩa gĩbatiĩ nĩ gwĩkwo mwaka ũyũ nĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio university ũrĩa cingĩnyita itemi harĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na mathako na gũkĩrĩ ona maũndũ mangĩ makĩgemainie na mateta makĩyumĩrĩtie kũrĩa mwena wa Baringo family ĩmwe nĩ ĩrakĩũria minister wa gĩthomo akorwo akĩingĩrĩra thutha wa mwana wao gũkorwo akĩgirio gũcoka thukuru nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ kwarĩ na sex scandal thĩinĩ wa cukuru ĩyo no reke tũmũrĩke haha hegemainie na arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka KIPSEA arutwo makĩria ma 100,000 rĩa 22 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KIPSEA mwaka wa 2022 rĩu matiandĩkithĩtie na kĩgeranio kĩa junior secondary kĩrĩa gĩtagwo KIPSEA kia mwaka wa 2025 na rĩu gũkagĩa na ciũria nyingĩ cia kũrĩa arutwo aya mangĩkorwo marĩ na gũkonekana thirikari terekereirie kĩrĩa kĩarĩ kĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ kwĩna arutwo kana gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana nĩ gĩgũkinyanĩrio gĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ marauma kuma gĩkĩro kĩmwe gũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ kũringana na mathabu marĩa maheanĩtwo haha nĩ atĩ arutwo milioni 1.25 nĩ mekire kĩgeranio gĩa KIPSEA mwaka wa 2022 no arutwo milioni 1.13 nĩo rĩu mayandĩkithĩtie na kĩgeranio gĩa KIPSEA na kũringana na ministry afitha ũmwe wa ministry ya gĩthomo George Sirengi arauga atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũkorwo kwĩna ngũrani ĩno ya mathabu ma arutwo arĩa mareka KIPSEA nĩ kĩrĩa kĩretwo natural attrition atĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga mũtũrĩre-inĩ meyumĩragia kwa mũhiano arutwo kuma thukuru-inĩ nĩ ũndũ wa hihi kuoha nda cia tene arutwo gũkorwo mathiĩte rĩngĩ kwandĩkwo mawĩra ma tene na maũndũ mangĩ marĩa makĩyumĩragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre no rĩu gũgakĩonekana ta hihi kĩu gĩtũmi kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩiganu gĩa kũringithania ithabu rĩrĩa rĩothe rĩngĩkorwo rĩũrĩire kũu gatagatĩ-inĩ hihi ndiũĩ ũrona atĩa maũndũ maya Kimani wa Kimani. Bwana Kimani ũyũ nĩ ũhoro ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrehera kĩeha arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa ũrutani ona ciari na arimũ arĩa marũgamĩrĩire mathukuru maya tondũ tũtingĩkorwo tũkiuga atĩ hena ciana tũtarahota ku account kũrĩa ciathire hihi rĩ nĩ icio ciohire nda ikiuma macukuru na hihi nĩ tũraciũrũmĩrĩra tũmenye ciarĩkia kuohanda no amenya kuohanda tiguo mũico wa mũtũrĩre wa ciana ici nĩ twaguo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ headmaster nĩ agire mwana mũthenya ũyũ nĩ erire mũciari mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ macemanirie na makĩũrania mwana ũyũ tondũ ndaroka cukuru rĩ mwena ũrĩkũ tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ andũ arutwo makinya 123
nĩ magĩte gũkorwo makĩmenyeka kũrĩa marĩ, matiramenyekaga mathire vocational training centers, matiramenyekaga nĩ thukuru makĩregire kũrĩa mathiĩte rĩ, na nĩ tũramenya wega atĩ namba ya arutwo aya nĩwe ĩhũthĩkaga gũthondeka budget ya hihi mwaka ũgũka wa gĩthomo, ĩgakorwo hihi no budget ĩngĩ ya ũici Bwana Kimani, ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũma mbeca cukuru cia gũteithĩrĩria mathukuru maya rĩ, ũratũma mbeca ũkĩmenyaga arutwo arĩa maraumire mararĩkĩtie kĩgeranio kĩu kĩrahĩtũkĩte gĩa KPSEA nĩo metereirwo gũgeka kĩgeranio gĩkĩ kĩa KJSEA, arĩa makĩũrĩire rĩ, hihi mbeca iria ciabangĩirwo mathomo mao rĩ, toko nacio nĩ ikĩgĩte mahoro Bwana Kimani. Ũguo aciari nĩ magĩrĩirwo manyitanĩre na headmasters na anene a mathukuru makorwo makĩrũmĩrĩra ciana ici, ona mĩtaratara kana records iria cigĩtwo nĩ mathukuru nĩ ciagwo nĩ gũkorwo igĩthũrimwo nĩ andũ a nyumba kumi, macithũrime hamwe maũranie atĩrĩrĩ, twarĩ na andũ mũigana ũyũ wa arutwo nĩ twamatwara meka kĩgeranio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ gĩtaro kĩu kĩngĩ, no haha gatagatĩ harĩ andũ morĩra kũ? Ti andũ anini, na igua tũrauga ũhoro wa laki moja. Andũ acio nĩ aingĩ mũno, matangĩkorwo hihi gũkĩrĩ na child trafficking, makĩirwo magĩtwarwo kũndũ kũngĩ, matangĩkorwo hihi maingĩranĩte na ikundi cia ũtoi, matangĩkorwo hihi magomanĩte na makanyitanĩra na family ta icio tũrauga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrutwo mĩtaa-inĩ cia street families. Ũguo nĩ kĩũria kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩnyitanĩrwo nĩ anyiti itemi othe meyũranie ciana ici ciĩkũ. Alright, reke nyambe ndirikanie mwĩroreri na ndĩmũmenyithie ũhoro wĩgiĩ mũgithi ũrĩa ũharĩrĩirio kũrĩa Club BVB Meru kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na Jumamothi ĩno ĩroka ya tarĩki 27 mweri ũyũ wa kenda, Jumamothi ĩno ĩroka rĩu kiumia gĩkĩ Jumamothi ĩno ĩroka Kameme FM na Kameme TV nĩ cinyitanĩire gũkũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Meru, kĩrabu kĩu ndagĩta Club BVB nĩ kĩgwa gĩkĩhihwo mũrĩo kũrĩa outdoor arena harĩa Club BVB Meru. Nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge wa kũhiha kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz 254. Nĩ magakorwo magĩtereba mũgithi ũyũ na njĩra njega. Mũgithi ũyũ no ũgagũkinyĩra live kũhetũkĩra Kameme FM na Kameme TV, na nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 27 wa kenda. Koguo nĩ ũgakĩyumĩria tondũ nĩ wega gũkĩnogora ciĩga cia mwĩrĩ kidogo ũguo, gakĩgĩa hinya na thakame gagĩcera wega thutha wa kiumia kĩa maũndũ maingĩ, mĩhang'o mĩingĩ, ũgagĩthiĩ kũndũ ta kũu Club BVB, mwĩrĩ ũgakĩgĩa na ũrugarĩ kidogo, na mũtũthiĩte twehereire heho ĩrĩa yarĩ mweri wa mũgwanja na mweri ũyũ wa mũgaa wa kerĩ, rĩu ĩrathiĩ ĩnyihĩte, rĩu ndirakĩmenya arĩa magũgĩthiĩ kwĩgangara kũrĩa no tũrakĩingĩra kĩmera-inĩ gũkuhĩrĩria kĩranjĩria kũingaingĩra ũguo, rĩu twanjĩria kũingĩra mweri wa 10 rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ. Reke tũmũrĩke rũgano rũrũ rwĩgiĩ ũrĩa President William Ruto ahotete gũkorwo akirĩtie hihi arĩa makoragwo marĩa ng'etheria thirikari, nĩguo tũrore ngathĩti ya Daily Nation na tũcoke tũrore ya Standard, na rũgano rũrũ rũrĩa rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ nĩ rũtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno, rũrutĩtio ro kũrĩa na harĩa thutha, ũrĩa maũndũ makoretwo mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na amwe ya andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩka na njĩra nene mũno harĩ kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ningĩ kuma President William Ruto aingĩra matamu-inĩ ma wathani mwaka wa 2022, maũndũ mamwe nĩ monekanĩte gũkorwo macenjetie mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Hassan Omar Hassan nĩ ũmwe wa atongoria arĩa tũkũgwetete hau gabere. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Professor Makau Mutua, onake no tũkũmũgwetete hau gabere. Aya nĩ amwe arĩa makĩonekanaga ta marĩ thauti nene mũno ya gũkĩrĩra thirikari. Amason Kingi ũrĩa rĩu thaa ici nĩ speaker wa bunge ya Senate, Hassan Joho nĩ minister thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto. Na 2017 kana mwaka wa 2017 Joho na Kingi nĩ matindĩkire thirikari mũno hĩndĩ ĩyo marĩ mwena wa mũng'ethanĩro rungu rwa hĩndĩ ĩyo yetagwo nĩ kwarĩ na code yarĩ ya 2013 gũgĩũka ĩno ĩngĩ
NASA NASA Niguo. NASA nio yuma hakwe kurigana riu ni gukoretwo no horo cio wa gukigeria gukiria aria marakionekana ta marokira thirikari hihi warora strategy iria ringi cirahuthirwo ni president wa cithimo guo cihana ati Okay, imwe ni cia gukorwo cikimakiria nigetha gikorwo na environment njega na ina ukiri ukuhota gukorwo akiruta wira wake na riu ti hindi ria akiri deputy kana hindi ria ari munini wa mutongoria wa bururi riu niwe wina indo ciothe instruments ciothe cia wira no gukorwo akimenya aikonda ndaigua kimania kinegenana ni njui ena githomo kina kana ena uigiririku wa muthemba muna na ingimune giturwa fulani no akorwo akihoreria ngui kana akinyihia marakara kana mathuguta na akorwo akindutira kana tukirutithania wira nake ugona ni ugi wa gisiasa kana kiuteti President William Ruto arakorwo enaguo muingi wa gutigirira ati ni akiria aria marakorwo makinegena na to aya turaigua aya ni aria makoretwo me activist hau kabere Hassan Omar Hassan ni aria matongoragia maundu ma activists hau kabere no riu ni turona ni agirikitie kumayukia thiini wa thirikari yake o nginya aria mehitite ati nie tutingirutithania wira na William Ruto Nturona ni ahotete kumahoreria na kumaheiturwa oguo ningi noguo athondekire thirikari ya broad based government tondu kirikana kuria gwitu Naikuru twari na mundu tagori Kenya Njui hindi atwari campaign ni cia Raila Amolo Odinga ni umwe wari critic munene muno wa thirikari kana utongoria wa President William Ruto ni twari na Nderitu wa Muriithi ni twari na andu matiganite na riu ni arikitie kumayukia thiini wa thirikari ya broad based government amu ni arahoreria aria mananegena kana manakorwo moikaine na hau kabere no hari timu iho atari aramenya uria angihota kudeal nayo ni no eretwo ya Gen Z tondu yo ni agitwikire ni leaderless mationekaga na matimenyekaga macemanagia ku tondu macemanagia nenda-ini ino digital activism ino ni mukiritie nganya na niratuika iyo niwe ramuhe headache guthii na mbere haria twerekeire higo kwenda guthuro ria keri kana guthii na mbere na utungata wake. Alright. Reke tumureke gatheti ino ya Standard niguo tuthie turekereirie na gatheti ya Daily Nation. No horo ria uhetwo ritu munene muno thiini wa gatheti ino ya Standard ni uhotekeku ati Kenya maya gukorwo mari ugwatire wa gukorwo makirwo na ciringi kana kuhurwo penalty ya ciringi bilioni 10 thutha wa gukanjwo gwa kandarathi ya waki wa demu kambuni imwe iria igwetetwo thiini wa gatheti ino yuikaine ta British firm GBM Engineering ni ithiete kana ni ikitie mateta ikiuga ati ni yahenereirio thiini wa kandarathi ya gwaka demu Grand Falls Dam kuria rũĩ-inĩ rwa River Tana na ni tabarĩra yabatie ni gukorwo igiteithĩrĩria gukorwo ikiambatiria ikero cia mahinya ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ na deal ĩno yekerirwo kirore hindi ya President Uhuru Kenyatta na rĩu ni acokire kieheririo ni President William Ruto mweri-inĩ wa Julai mwaka ũyũ na riu gukire na mifangoro ingi ya gukorwo ikiarahura tabarĩra iyo na mundu kana mwene kandarathi ungi ni agukorwo akiheo kandarathi no riu haha ni ati Kenya yahota gukorwo ikiriha penalty ya ciringi bilioni 10 ndiukana ni hihi ni uteti uingiragio maundu-ini kana ni kurora tutaroraga tukona bururi ukorwo te kana ni maundu ma gutengerania na matanya meho niguo uhoro toyo ukorwo gikinyanira meciria maku mahana ati maundu maya maraerekera undu umwe bwana Kimani mararehe uhoro wa ungumania tondu hindi ria tugutwika ni twakanja kandarathi nerari na mwana kandarathi na tutieritwo ni maundu mariku hihi atanahingia kana ni maundu maria kwatahingeirio no toria tuonire hihi barabara turakirwo barabara ya Ironi guthie Mau Summit ni President William Ruto no hau kaberere yari na mufaranja kana ni yari na contractor wariho no negikanjwo turerwo he mbeca ciuraga tondu uria watunyo kandarathi ni athia igoti-ini na akadimandi gukorwo akiriho mbeca ciake na ugakora bururi ni urakorwo ugite mbeca nyingi muno maundu-ini ta maya ni kuririkana ni twiriga gukorwo na scandal iria cia Itare Dam cia damu iria ingi cia kagwo mweno cia Kimwere na Arol ciokite na njiro ya muthemba toyo na ni wega aria marakorwo makikuruhanio na maundu ta maya tutikone ati no mbeca irora ni tuone aria mahusikite makioerwo makinya ma watho na magitacokirio makinya maria mamegi tondu haro no ya ungumania bwana Kimani ni oirwo ta kawaida na maundu maingi magakorwo magiteyanĩrio. Alright.
Rugano rũu nĩ rũgĩtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi gaka na ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na rĩu hakĩrĩ na rũgano rũngĩ rwa atĩ Kenya nĩ makoretwo magĩkomba mũno nĩguo kũgũra irio. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ Akenya rĩu marakomba nginyagia ciringi birioni 13 harĩ mweri kuma kũrĩ digital lenders kana gũkũ andũ magĩkombaga thimũ-inĩ nĩguo kũigĩrĩra irio metha-inĩ, na rĩu ĩno ĩgakĩonekana nĩ mbica ya bũrũri ũrakĩhinyĩrĩrĩka na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Baratha ya Kameme TV tũgũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩmwe tu, nĩkĩ gũtarĩ na mbeca gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩtũgũkorwo tũkĩrĩ na ataramu arĩa magũtũteithĩrĩria kũmenya nĩkĩ gũtarĩ na circulation ya mbeca, nĩkĩ gũtarĩ na mbeca, ona thengia wa thirikari gũthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria atĩ hihi nĩ ĩkĩte maũndũ ma kũigana gũkorwo ĩkĩrehe mbeca. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ĩna maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo, na gũkĩrĩ na ũkũngũĩri wa Akenya arĩa maragĩcangarithĩrie njata ya Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, mahenya-inĩ marĩa maragĩthiaga na mbere. Peres Jepchirchir, Beatrice Chebet, Faith Kipyegon, Faith Cherotich, Emmanuel Wanyonyi na Lilian Odira nĩ amwe arĩa maragĩcangararire na njĩra nene mũno. Gũkĩrĩ na rũgano rũkĩgemainie na Matiang'i gũkorwo agĩũkĩrĩra President William Ruto, na gũgakĩonekana atĩ aya erĩ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩũkanĩrĩra mũno makĩrongoreirie gĩthurano-inĩ gĩa 2027. No ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgemainie na kĩndũ kĩrĩa kĩragĩtwo atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciringi birioni 10 iria ciabatiĩ nĩ gũkorwo cikĩhũthĩka ũhoro-inĩ wa kwĩgwatĩra manyũmba. Haha hena rũgano rũtambũrũkĩtio, na meciria maku ndiũĩ mahana atĩa megemainie na tabarĩra ĩno ya ũhoro wa waki wa nyũmba. Na kwĩna mateta makĩgemainie na atĩ kanitha wa Deliverance nĩ wamenyithirie arũmĩrĩri aguo gũkũ Nairobi ũhoro wĩgiĩ kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe, na mũigithia wa mũgũnda ũyũ nĩ arĩhire ciringi mirioni 2.5 nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa an eighth of an acre nĩguo magĩcoke magĩake nyũmba ciao cia iria makĩendaga kũrĩa mwena wa Ruiru. No maũndũ maya nĩ macokete magakĩoya mwerekera ngũrani, gũkonekana ta maũndũ matakĩrĩ maumũkanu mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria Bwana Kimani, ũhoro wa ungumania nĩ ũkĩririe njano, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrwo atĩ title deed nĩ karatathi, tondũ ndeto ĩno yumanĩte ona handũ hau atĩ we nĩ weiyũkĩria mũgũnda, nĩ wahũthĩra mbeca ciaku, nĩ weiyũkĩria kĩenyũ kĩa mũgũnda handũ, no gũgĩcoka gũtuĩka thutha wa thikũ cigana ũna title ĩrĩa nĩ yatuĩka revoked, no mbeca ciaku ndũgũcokerio Bwana Kimani. Ĩyo nĩ hathara nene, na tũkũhoya rũhonge rũrĩa rũramata ũhoro wa mĩgũnda rũrore njĩra ĩyo na njĩra nene mũno. Na tũkĩaria ũhoro ũcio nĩ wako wagweta atĩ mbeca nĩ irora-rĩ, nĩtwararagia na mũndũ ũgwĩtwo John Mwaura wa Kogi wa Finsco Africa, athiĩte thĩinĩ wa county government ya Kiambu agĩetha ũhoro wa planning thĩinĩ wa planning department, agũrĩte ng'ũndũ arenda gũkũria nĩgetha agĩthondeke mĩeke ya mawĩra na athondeke uplift area na njĩra ya gwaka manyũmba. No ũgakora arĩa a planning maramwĩra atĩrĩrĩ, ndũkũhota gwĩka ũguo ũtatũhete gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩgũnda ũrenda gũkũria. Ũcio nĩ ungumania, na njĩra ĩyo ya ungumania-rĩ nĩ hotometie mũno aigithia arĩa maroka thĩinĩ wa bũrũri makĩenda gũkorwo magĩthondeka mĩeke ya mawĩra, magĩenda kũiyũkia mbeũ ĩno njĩthĩ ĩraga maũndũ ma mawĩra. Ũguo nĩ tũrore njĩra ĩyo ya ungumania, nĩ hũranwo nayo. Okorwo ũretio kĩndũ gĩtarĩ watho-inĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhũranwo naguo. Okorwo nĩ ta maũndũ maya angĩkorwo wendeirio mũgũnda ũgacuĩka we nĩ wendeirio mũgũnda na niĩ ngacoka kwenderio mũgũnda ũcio, department ng'ima ya lands nĩaguo nũko ĩna waragania